Kiundu ni kiroka. Shidwe. Liva. Maika. Sika. Lina. Lima. Liva. Shidwe. Liva. Saida. Liva. Shidwe pepo. Pepo nyeusi. Pepo nyekundu. Liva. Isa. Liva. Liva Saida. Raundi hii naokoka kabisa. Cha ukweli. Ona ngihonoka gai. No nyende unjethere mundu ndenyita goho. Na ningi mundu wina kihara. Washuka. Neke mureka na pasta. Hihi ni uretha mugunda mwena wa matu. Twina broti maguta. Ihutĩtie raminga. Gĩkĩ kĩaya ĩno rami. Gũkũ kwa Master Property Solution tũrakũrehera Dominion Phase 1 Matu. Broti ici tũrakwenderia 250 ukiriha cash kana 280 ukiriha kahora. Na broti ici i hakuhe na Matu town. We Matu town no ndagĩka nini tu. Nĩrĩo ũndũ ũrĩa wangenia biũ nĩ atĩ broti icio ihutĩtie rami. Rĩu gwĩ rami-inĩ no ndagĩka nini ũingĩre broti-inĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩangenia gũkũ Matu nĩ atĩ kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Na ningĩ tĩri wa gũkũ nĩ mwega mũno na ũrĩmi tondũ nĩ red soil. Ũndũ ũrĩa wangenia na broti ici cia Matu nĩ njirigĩre, thibitarĩ na macukuru ciĩ hakuhĩ. Deposit no 50,000 5 kana 100 kana iria we nacio ndwĩyarie. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na ũngĩbatara gũciona tũhũrĩre na namba ĩno ĩ haha. Na ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra we ũkawĩnyitĩre gaku. Ũguo wĩnyitĩre atanathira. Tondũ maugaga mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Ũkawĩnyitĩre gaku. Tũhũrĩre namba ĩno ĩ haha nĩgetha onawe wĩgwatĩre kĩe gũkũ mwena wa Matu. Kamũkĩendaga atĩ andũ aitũ. Kĩea kĩhutĩtie rami. Niĩ kone niĩ ndingĩhoha. Ndũke tũkwenderie. Wendo nĩ ũrimũ. Wendo rĩ. Nĩ ũyũ mareka. Atirĩrĩ, he mũini wa rwĩmbo raigire atirĩrĩ. Cama wa wendo nĩ gũkia wana. Gunyere marai, Nesia kunyana nae, na mware wani nae, kunyokia kapea. Kunyo! Kuna kuona nyeru mwina kaka. Gari. Tamakana kazi yako akugeta darada gusoka. Monsieur Nemerito, monsieur. No, naga. Nemerito, monsieur. No, naga. Nemerito, monsieur. Ngũkuhĩrĩria hanini pastor. Ndũndaikara harĩa ndigae kũigua wega nĩ ndĩ thĩna wa matũ rĩ. Kĩnjikare haha. Twahota kũiguana. Twambe tũhoe nĩ ũndũ wa matũ. Tondũ korwo nĩ ũngĩagucagucia gĩtĩ gĩkĩ ũũ rĩ nĩ ũngĩandegera gũtũ kũrĩa kũraigua. Aiwe thĩna kũ. Pastor ngũria nĩ ũrĩ mũndũ? Mũndũ nĩ ndĩ. Mũndũ nĩ ndĩ tondũ Jesu nĩ mũndũ na nĩwe wĩ thĩinĩ wakwa. Ndĩrakũria kana nĩ ũrĩ people? Yeah. In fact nĩ ndĩ people. Tondũ hunjagĩria peoples thĩinĩ wa kanitha. Ndũranyita. Ndĩrakũria kana nĩ ũrĩ mali safi nyũmba? Mali safi nĩ ndĩ. Tondũ ona andũ marĩ ona ndagĩka nyinyi matihĩtũkĩtie ndagĩka nyingĩ kuma muma gwakwa
nĩ manyendanyenderia tũindo tũcanũri tũcungi tũindo ũguo nĩ manyendagĩria kũu ũguo ona tũngĩ twĩho tũrekĩrwo mbarumbura tuono hau koguo ndĩna mali niko naye ndĩrekuria kana nĩ ũrĩ mali safi tani yani kana nĩ ũrĩ mutumia mutumia nĩ ndĩ mwega mũno kwanja ũnyendete mũno ucio nĩwe ũharagĩrĩria ona ũguo ũranyona hana ũkona ndĩ smart niwe ũthondekire ũguo koguo rĩ mali niko naye oko nĩ ũguo mali niko naye kwa nyumba mali ni mingi niko na mali huko pastor nĩ ndona njogu harĩa ũguo na Wanjoki makinyitana ũguo ndaigua ona nĩ ndĩrenda kũnyitwo ona nĩ ndĩrenda gũkũnyita ũguo makũnyitanaga harĩa mutume no mutume kare ũru gũkwenda nĩ ũrĩa mũru wa pastor tiga icio mani mutume nĩ ũrĩa mũru tiga icio nĩkĩ wani ũratũma njigue kĩũndũ ndiuga nĩ kũigua igua wega ndakũnyita ũguo ai na nĩgweta wĩna tũmoko twega tũhoro mani ndaigua kĩũndũ tabonyita ndaigua kĩũndũ kĩrĩkũ ningĩ gĩa gũtũmithia shindwe pepo tokomea mbali hai nĩ ũndũ wa kũnyita ona tiga ũguo kaĩ we tarĩ wenderira kare ũguo kũnyita andĩko nĩ maratwĩra nderira nĩ aingĩ koguo no ũrĩa wa ũrĩa athiĩ no aokire ũngĩ pastor ona nĩ ndĩrekĩndwo kũnyitwo toguo Wanjoki aranyitwo ona ithuĩ tũthake ũguo cinyunyu ĩni ona ũkĩigua wega ndaigua kĩũndũ gĩgĩũka aiwe atĩa ũraigua atĩa ũraigua wega kĩũndũ kĩrĩa kĩroka ũraigua atĩa ndaigua gũkũmithia ndaigua kwĩra Mwathani agũcine toma rĩu nĩkĩ mari nginya nĩ ũracitũra toma he magerio maya ũracike kũndehereria haha ndirĩ na ũru niĩ ndirĩ na ũru etha mũndũ waku ũcio ũreta mũndũ na makĩria wethe mũndũ wĩtagwo Jesũ aingĩre thĩinĩ waku nĩgetha maũndũ maya wĩnamo mathire nĩ ndĩragĩkwenda tũkorwo something ndendirwo tene Jesũ anyendete mũno ngacoka kendwo nĩ ũmwe wakwa twĩrĩtwo tũgĩe na mũndũ ũcio nĩ maandĩko ai Abraham karĩ na igana arĩ na ũmwe he arĩ na mwe tu niĩ ndĩna ũmwe ũnyendete tiga nĩwe ũthondekete ũguo ũthondekete ndũngĩroka harĩa ndĩ na ndingĩtukania no tunaweza cheza chini ya maji chini ya maji niki gina raki enjoy no ore gina no enjoy kĩũndũ nĩ kĩroka ndĩndũre enjoy niki kĩũndũ nĩ kĩroka gina gũthondeke gataiga kawega kĩũndũ nĩ kĩroka Shidwe, Liva, Maika, Sika, Lina, Lima, Liva, Shidwe, Liva, Saida, Liva, Shidwe pepo nyeusi, pepo nyekundu, Liva, Isa, Liva, Saida, Ika, Maida, Ikai, Lisha, Liva, Sidwe, Liva, Ika, Isa, Eva, Said, Ika, Nĩũguo Ngai. Reke ngwĩre niĩ hĩte gũkũ nĩ maĩ ma ngima. Nginya haha. Nginya haha nĩ ndĩraheire haha nĩ cai. Ngĩruga cai rĩ. Haha nĩ ngima. Haha naho nĩ ngima ngĩruga maĩ ma ngima. Ndĩracoka macio momĩte. Nĩ ndũigua ũrĩa momĩte. Piũ. Rĩu niĩ kaĩ itamenyete mũtumia bata. No ũmenyete ũguo. Nĩ tondũ rĩrĩ thikũ ici ũtararĩ gũkũ.
guoko niĩ nyonete thĩna mũno we ndũkama maũndũ mangĩ mũthuri akiuga atĩ aka mũtumia ndarĩ batari mũthuri ũcio ũkugaga ũguo akoragwo ehĩngĩcĩte we nĩ weruta rĩu thikũ ici ũthiĩte nĩ menyete nĩ mũtumia bata okorwo nĩ bathi nĩ niĩ ndĩrehũrĩra nguo bathi ũrĩa ũharagĩria rũcinĩ ngakena rĩu haha ndokĩra ngarigwo ngwanjia na cai kana ngwanjia na gũthiĩ nginya nduka ngĩre cukari na mũgate reke rĩu ngwĩre Ngai rĩrĩa ombire mũthuri na mũtumia akĩra mũthuri reke ngũmbĩre mũgũteithia nĩ amenyete tondũ mũtumia nĩwe mũteithia wa mũthuri rĩu nona rĩu rĩrĩa ũraruga cai na nĩguo ndĩrekĩra nguo nona rĩrĩa ningĩ rĩu ndĩreka kaũndũ kangĩ nawe nĩguo ũrandehera cai harĩa no rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ mau mothe ndĩika rĩu atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ mweri cigana ũmũthĩ kuma ũmũthĩ tarĩki icio cirĩ ndikwenda kũmenya nĩ tarĩki cigana ndikwenda kũmenya nĩ mweri ũrĩkũ kana nĩ mwaka ũrĩkũ no rĩu twendane tũcoke ũrĩa twarĩ ethĩ rĩu kuma ũmũthĩ nĩ ndĩrĩkũrugagĩra tũkuoga kũhũrĩra bathi rĩu nĩ ndona ndũkũhũrĩte bathi rĩu kuma ũmũthĩ ngũgũtungata wega kũrĩa rĩ ndĩramisi ũndugĩre nĩ njũĩ tũindo twakwa wendete mũno mũno tũthiĩ kwanja ũkandugĩre tondũ ndĩramisi rĩrĩ nginya kanyama na kamũkimo karĩa ũndugagĩra nĩ njũrĩaga biũ biũ Pastor, nĩ ndaigua ũhoro ũcio na rĩu nĩ ngũhonoka raundi hii naokoka kabisa cha ukweli ona ngĩhonokaga no nyende ũnjethere mũndũ ndĩnyita hoho na ningĩ mũndũ wĩna kĩhara Wacuka nĩkĩ mũreka na pastor atĩrĩrĩ Pastor Gasui, are you a pastor or a tasker? ĩno nĩ tasker rĩu nĩguo ndona ũgaterera ũthathaiwo wega kĩhara ũyũ nĩguo tungata na atĩ ũkire gũtungata Wanjoki we nawe marĩa wambirie gũkũ na hiki ũkonĩ nginya rĩu ndungata ya Ngai aca niĩ ũyũ niĩ cousin yaku na nĩwe wamakia kaĩ bainokio yaku ya mũtwe you don't use your cogosity ndũngĩona gũkũ nĩ gwa cousin yaku ũgokambia kũnyita mũhunjia haha no kehe gĩtĩ na nĩguo wĩna mwĩrĩ mũnene wa cuka kumbe hapa hakiri hauna na kana nĩ macuĩrĩ maya ekĩrĩte Pastor tiga kũinaina ngũthiĩ kwĩra Ashirika ũrĩa ũkire gwĩka tiga kũinaina hau no ngeterera nĩguo ũkakwarĩria ciana cia tamborore cousin yaku njuĩrĩ cheki maneno orarora ũcio ndore pastor ũrĩa inainire gũkũ gwakwa atĩrĩrĩ akili ni nywele kila mtu ako na zake wewe uko na nywele mingi lakini huna akili no watũconora mũno wacuka no watũconora mũno botiga na wacuka yoyo no ndaciara ina ndona indire ndaci uraina ina ndathi gweta athuri a kanitha na getwire oka kũnjarĩria no wanjoki ũtũraga waragĩria agacokai augaga atĩ unafaa kutetemeka mbele ya Yesu sasa ni Yesu ako hapa unatetemeka ndio roho wa Ngai ũragĩtawara araina inataka sagadi cheki anafanya kama kaliza ni pastor niki gĩgũtũma wĩke mĩtugo teyo niki gĩgũtũma wĩke mĩtugo teyo ngaratũkire gĩtumumu kuma ndawa ndathiĩ kuma ndathi ngaratũkire gĩtumumu wacuka niki gĩgũtũma ũtũconore ũguo rĩu rĩ abai mũtige ũhoro ũcio wothe niĩ Ngai ũrĩa ndungataga rĩ na Ngai ũrĩa ngoragwo nake thĩinĩ wakwa rĩ he maũndũ itangĩka o toguo iguaga ngiuga mũndũ ũrĩa wĩna roho mũũru nĩ cousin ya nyina wa Njoki ndũkaigĩre cousin yakwa ũkũigĩrĩirwo guoko igũrũ nĩ ũkũheretie wakũheri nĩkĩ bara yuma haha yuma bara nene mũno ona ndakena rĩrĩa mwaingĩra tondũ nĩ ndakena rĩrĩa mwaingĩra nĩ gũkorwo ndakorwo
ndarikia kumwira ni uria hana na uria ndarie Hujia biyo benihini. na uria ndarie No hujia nginya na ndamwira atiriri nie ndingiconorithia Jehova Ngai wakwa na ndiyo kana ungimuria no akwire tondu auma na roho muru muno ta roho uria wari na Delila ekuonete nie ndi muhuthu gukira ekuonete nie ndi muhuthu no ni arikia gukora uria wi thiini wakwa ena power ya gutoria Ogone mokuoyanite. Ena power uria wi thiini wakwa tondu roho wake ni ndiwonire na ndirawona wi kuraihu no roho uria na gutiroho wina wendi mwega Hujia biyo sindoni. ni roho wa kwenda kurehe ndungata magerio-ini no tondu nani Ngai uria huthagira ni ndikirie kumuona na bare oni arwo na ni arika Aterere go taraka toigue thingi mariongi ukundehaga guku ugetwo ni gwakwa ukundehaga na uma na micoro uria gucorete kana ni muthuri wakwa ukwendaga na nikio ndutire giakwa kia hinya itiguo ti maundu macio gubangite gutire hindi mangiambania muthenya wa umuthi ningia turagucemaga o ni ndimui ningia tarona muthuri ona itura ona hingo ndirari gwake ndigukuheni baba Njoki gikwendete aranjetheire mundu ndirarega uyu ugethera mutumia wakwa tuhitanitie ugamwethera mundu na nduri hakiri we no ngamahitia ni makwa ndurakiri guku ndahota kumunegenia hure ni urakorirwo waingira box mahitia ni maku okwa mahitia ni maku njetherwo mundu ni mitugo yakoragwo nayo uyu na kana hika uyu no wako joinithania aria mate handu aiguithanie muthuri na mutumia macokano aragwethagira githe baba Njoki agagwethera githe kingi na akanja ndute gitambaya akanja ndikire migutho ndirarega urari nginya urute miguto nginya ndute gitambaya baba Njoki wacuka otoria ukihubanagia na macuire wirorere nguga ciothe ni wakwa nguga ciothe akisema yote na nikota kona muthuri ndukona muthuri we awezi ogwa tutingicokanwo no na muthuri ona muthuri akona kinguru ndangihota gutanuka githeri ona arandeheire ndarari na magego baba kwira baba Njoki akwa na meno urareheirwo kinguru gitari na magego na itingiria nyama no ngireiro kiria giakuga thapo tonda ona ndungikigua tha wethere mutumia wakwa na hari mundu murunga rutani ukumwethera guka sidwe sana kabisa toko me habari kabisa kana gatari na magego piu gatira na magego ona riu nawe tanjira ati munyitanite na muthuri utari magego ri no menye mundu utari magego akiuga chapo aigaga thapo na niki araugire wo ni araugire uguo amurehera chapo ni araugire mundu utari magego no akwire I miss you. Imagine baba Njoki nginya kija maipo imagine kija maipo ureta kwa maitu maitu ugethera mutumia wakwa guka we uyu ni kazi ni riri mutangiikarania ni reke kwire na ni akuma gwakwa atatoka kwangu sasa na ndungiconoka kione kundehe kundeheta ndi mundu wa kurehwo niki atari ahika ndangihika ahiki oneo na macuire maya oneo na mathukire ciana ciene gicagi akili ni nywele kila mtu ako na zake lakini ona manywele zako hizi manywele zimejaa pepo nyeusi na pepo nyebaba no ngemuona no ngemuona ugacoka nduri hakiri ugoka nyita muhunjia haha shame on you no atusonora muno wacuka Mesie emerito mesie emerito mesie ndogo onaga emerito mesie ndogo onaga emerito mesie ndogetetere thingi Maria ogwetetera we mwena uriku my cousin nina Njoki wow ni ndona mwanyitana hauja ndoga na ni Njoki nyite pastor ndari na mahitia ni ndina mahitia ningire ndona ni ndugata nyamure na ninge ndugata nyamure ndengigira magere-ini pastor ni sorry ni ndogo guikia magere-ini ukita wa guikia pastor witu magerio-ini ndugata ya Ngai ire ituraga irugamaga na mucie wakwa kwena mbura kana gutari kwena riua kana gutari ono urugamaga na mucie wakwa uke kumwanangira gwakwa watuma ndeciriri kinya pastor uyu ni shetani wonire twanyitana haria ithuĩ twacokanĩrĩrio nĩ Ngai nawe wona tondũ ndũrĩ ona kunyita ũnyite pastor ngũigua kunyita mũndũ
Okugua konyita mundu. Na riu niguhonoka. Na gutuika mushirika wa kanitha yake. Umage ona kuria kuraihu ugatage fea niguo tuike mushirika wake. Niguo mugoithie makiria. Ni wahonoka riu. Thutha wa kumunyita. Ndakiona ni Pastor Mwamure. Ni Mwamure. Ukwenda kumwamurania niki na moko mau maku. Ureciria na no akwenda na njuire ici na mindira Kosa ginya maniyo. Ginya inioro. Warutanire kuna kazi ni toyo. Nyonaga uyu uri tu anko. Tu anko. Uro watakire bare rurira rwanyu. Tu anko. Andu akwa atamurutite. Ukifanya mambo ingine unafanyia huko. Unasikia? Tiweciragia ati ni ndungata ciothe cia guthakwo nacio. Kaweciragia ni pastor othe mathakagwo nao. Aya ni aria nginya ona maratwara pastor angi magwe magerio-ini. Magikagirira pastor angi mucere. Wewe ni watu akuwekea watu mchere kwa chai. Ona uyu ni ndikagwo kazi ni yaku atiri. Tondu atari muthuri survivaga atia uyu. Ndangihota iti akwa ni arandehagira tuguka. Kama koroto mawe. Ndangihota wika. Sidwe sana. Na waga kugarurira we. No gukua. Nithi ndiuga ni ndacenjia na ni ndahonoka kuma. Tutigithie pastor. Ni pastor witu nguhoya ni undekere. Ni ngurakarite. Na ni njui pastor mani urugamaga nama. Oture tunyiterire muci uyu wakwa pastor. No ndekera. Ni ndakora kunyitite pastor. Ndaigua nie ngai. Ni pastor mi kuiguite sha. Ndaiguka ni pastor witu uria uhoyagira muci wakwa karugama. Na nie ndeta mama kanisa nikio ngurakarite go pastor ndekera. Ndekera fio pastor witu. Ndekera ndakuhoya. Pastor, ndakoruma muno. No akanumanite. Nimetusiana. Tamakaniti ni ndakoruma. Nieti ni ndakoruma. Hizo zilikuwa hasira. Ni uria ni ngunyititwo ni marakara. So turekere angikoro ona nieti ni ndaria ni rurimi. No na rurimi ni rugaga wega na rugaga ati. Rukaiga uru. Uguo ri uturekere. Uria sidwe no. Na ndio ndo wa maundu macio ni ume gwakwa macho. Toka kabisa. Toka. Gereno. Pastor, toka hau. Tu pastor twari. Toka tu hau twari. Pole sana. Ndogo wanaga, nemerito mesie. Ndogo wanaga, nemerito mesie. Pastor, tuohere tondu saitani ucio ni athii. Na ndimenyaga niki kazi ni ucio. Gutiri hindi okaga guku. Na gwakorwo gwikwera. Ona we riri urorite. Please ona mundu ora ni amenyaga kuria arathi. Na uhoe Ngai akuhe kazi ni angi. Angi megukwenda na mari kunyitaga wega. Ona ni urahetetio githii kuri ucio. Pole sana. Ni ndakena. Ni mundu arikitie kuona mehia make ri. Ni arekagirwo. Na mwiritu ucio ri. Ena roho. No ndĩreciria kũringana na ciugo iria ndamwĩra ciĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ na mĩbango ĩrĩa uma nayo nĩ agarũrũka. Ũguo nĩwe wa attempt few gũkũnyita. Na njĩra nĩ ekũhonoka na rĩu nĩ ekũhonoka gĩa biũ nĩguo tondũ ahana nderira. Nĩ nderire ĩyo. No na niĩ nĩ ngũteithĩkĩte nĩ ngũmuonete o kũraihu. Nĩguo. Koguo njĩra ĩrĩa ekũgeraga na ũrĩa wothe egwĩkaga nĩ ngũwonete. Niĩ ndĩrenda kũmũhakikicĩra ndĩ ndungata ndingĩtĩkĩra gwĩka maũndũ marĩa makananĩtio nĩ maandĩko. Koguo wanjoki na tũgeithĩtie pastor. Ai mwathani agwatwo pastor. Pole ndikũgeithĩtie na tũtigĩrĩgaine. Amina. Pole pastor. Wĩigue ngoro yaku ĩ njega. Amen. Na itherio nĩ ũndũ wa mwathani. Amen. Tondũ niĩ ndirĩ na ũcuke ngoro-inĩ yakwa. Na nĩ ndamwĩra wega atĩ ũndũ ũrĩa njaragia ũndũ wĩna kĩhoto na mũndũ wĩna mwerekeru na ũndũ wĩna njĩra. Koguo magerio mau egũkaga, caitani okaga na njĩra nyingĩ no nake tondũ Ngai nĩ arĩkirie kũruta mũriũ wa mũmwe. Amen. Nĩ okaga agatũhotanĩra magerio-inĩ tondũ twĩ gũkũ mũhuro wa riũa
kugerio no nginya turigeragio Amen. maundu maria mothe macamanagia na mundu ni turicamanagia Niguo. no munyaka uria twinaguo twina wa gutwehutia mathina No ngicamanĩtie na maingĩ. uguo ri gikeno giakwa kinene ni kuona twajoki no wacoka gikaro kiriko no wacoka gikaro giki na muthuri uyu ni marare na kieha no riu nginya twakinya ri ningumwendera murathimwo na mugie na ihinda riega na tukoretwo tuigona cai wake ri Pastor. No ni kunyitaga cai guku. cia cai ri ikwari umuthi Niki pastor. Pastor nguka hoka gutuga no kiwende mutugani. tunyuire cai haha twanyua cai haha Anyonyuite. no cai ucio ndageria kunyua no arema menjigithi mamone njegeza Ate? cai ti muhiu Gitonga kina mbia, ona tika wai kuhira karia. majani Na kide na mbia. majani megwikiritwo ni ta nuthu gikombe kimwe gikitwo majani nuthu Ole dugata. cukari no ndikinyua cukari ni akurehete haha nigetha ndikaigue uria cai ucio rugitwo no karia gegwikiirio na ku ni ndio kurege gukike gwikiirio Ole pastor ndukamake. Na ndu ndagiuka ri. undu uria wangenia ni kumenya ati riu wiguka mucii ni weka atia No pastor ndiamuite. Andura ndakora nyumba eno ni tiguo gwiciragia. Pastor muhikiro watubite nyume aikarite hau. Ucio gwikarite. Nie ite ici pastor no na pastor ni kumahira joki ni kuroma ndukamite. Ite ici ni baba joki ugura ite njeru. Niki Metha ndikumienda. niki Kura gothe muri tucarakinyaga na aikada ndikwenda. Ginya nyumba eno yakwa rangi. Ginya ceiling ojenjerie. Ginya itambaya ici ojenjerie. Ni ndingeikara kundu ta guku. Siwezi. Na nikite ndikara kaba ndikare ndugamite. Na itosha pastor. Ginya riko ni ajikira prabi ni njeru. Ni ginya ndio ndikikomera ndienda ungi mweru. Ingine mpia. muiretu ucio tanagikorwo akoma guku Ni ginya kapeti. muiretu ucio ti guikarira guku Ahenetie no ao ginya riko ni ikaraga ginya bedroom ni athiaga kom itoi pastor na ru andu ndathire ri join maigana ikite thini wa nyumba eno ni ndingitikira baba njoki no to utige kugwagwa ta mwana wacha kunibeba hivyo ndugachirie haha ngitheka kana tugithekania nawe haria njari nguguthimeirie oguo niguo nguingeria box nyambe nyingire nyumba eno ni ndona hakuna kitu umefanya kwa nyumba ugurire kila kitu wina mbia ni undu wa muiretu ucio ugure kila kindu ona TV no ndikwenda kumiona staki na ndoga ndikwenda staki sitaki ndikwenda ona ngwire ndatigire guku ndigucoka guciikira nataka zingine mpya na ndenda cia taki ndikora cia mucene kama mutumba staki nimesema njogu nie ciana kinya hau mĩciĩ nĩ mĩri mĩciĩ ni mĩritũ mĩciĩ nĩ mĩritũ tondu riri ngugaga ni twacoka no riu ningi ni ati urambia macoka no nao nunua kila kitu ona mĩciĩ kirituhaga nĩ mĩritũ mĩciĩ nĩ mĩritũ pio mĩciĩ nĩ mĩritũ kabisa nĩ mĩritũ cigũkinya hau kwaria ndingĩka atĩa ni ndore nako mĩciĩ nĩ mĩritũ yarituhire kwa njogu mĩciĩ nĩ mĩritũ na yarituhire kwa njogu ti kwa njogu yarituhire nĩ njogu warituhirie we mwene no tondu nĩ twaria nake nĩ ndĩretĩkia mũciĩ nĩ ũkũrũgama ndũgũcoka gwĩtwo mũciĩ mũritũ ũrĩtagwo mũciĩ mwega pastor ona we ndungata ni ndenda mĩciĩ ĩrituhe biũ nginya hĩndĩ akagũra kila kitu kwa nyumba ndake mĩciĩ ikara ĩ mĩritũ na rĩu rĩ nĩ twĩke atĩa nĩ njĩke atĩa auga nginya itĩ ndegũikarĩra ti tondu mũhiki ũngĩ nĩ araikarĩire haha nĩ ũgwĩbanga metagwo mehia metagwo kĩ mehia Mesiye nemerito, nemerito, nemerito mesiye. Mesiye nemerito, nemerito, nemerito mesiye. Ndogo wanaga, nemerito, nemerito mesiye. Ndogo wanaga, nemerito, nemerito mesiye. Mesiye ukirĩrĩria mĩciĩ nĩ thayũ mĩciĩ ti nyũmba